Mwathani ajerire aterere na inyuothe muri aira TV cianyu na radio cianyu ne muraigua uria ciothe iratinda ikimwira uria arume moragire atumia uria atumia moragire arume ndarirwo muroragana ne maundu matano. Mwathani agocwo Ngai akumia ne murajigwa nywe mwenda kuu kianda nekio rakiro kaigwa mundurume aroragire mutumia na twana tutatu na twana tuna ne kwaga maundu matano nimo maratumire oragane na ndaga kuga njiragwo ni hunyereire uthiraga ni uhunyereire. Mwathani agocwo wa mbere thikiriria wega thamba wa mbere muroragana na mukoraga ciana ne kwaga wendo ne kwaga gikeno ne kwaga thayo ne kuraga kuhe mutumia waku irio iria agereire kuheo migate na nguku na nyama na matunda. Mwathani agocwo na mwathie bedroom tondu wori uri no kale ndungikorwo no tana ukaga kinya tana wa bedroom. Mwathani agocwo atumia muroraga arume na mukoragwo ni arume ni undu wa maundu matano. Ni undu wa mutumia kwaga wendo wa muthuri wake na Biblia yandikitwo ibuku-ini ria Isaya mundu mukale ndagacoka gwitwo ni mutana na mundu wirua na ciake akiheana ndagacoka gwitwo mumandu. Niguo kale niguo tumite muragwo. Mwathani arogocwo mukigio kale wa wendo mukigio kale wa gikeno mukigio kale wa thayo mukigio kale ati urugaga irio kanengera njoki atware metha-ini atwarire ithe ukaruga irio kagio kale ukera njoki atwarire ithe ona ndungiconoka ona ndungimaka akioya tuirio guo atwarire ithe metha-ini uikarire giti. Mwathani agocwo we niwe wagereire kuoya irio na woe cai no thio mwite na ritwa we ithe wa Tabitha nikarehe irio na nicio ici ukira tiga guthoma ngathiti oya irio wambiririe kuria. Mwathani agocwo ucio ni wa kana ndamwira muninete micii ni kwaga gikeno ni kwaga thayo ni kwaga gikeno ni kwaga wendo ni kwaga thayo na mwaruga mukagio kale ciana riu nicio mwiraga itware irio ukwira muthuri mwana atwarire ithe tio tware no kinyia uguo ni wi muthaka. Mwathani agocwo mugacoka mukagio kale wa bedroom. Mwathani agocwo mukagio kale wa bedroom uthamaga bedroom ugathie gukoma bedroom ya mwana tondu ithe ni okire na ndatoire no gathama no gathi gukoma bedroom ya ciana. Mwathani amwende na murathime. Amen. No muthie muikarie maundu matano. Amen. Thank you. Pass.